Andika message. Haya, Kenyanya, endelea kazi yako nzuri, usife moyo. Nduakue ngoro hata waseme ni wewe ni king wa devil worshipper, God will still bless you. Ya, ona riri. Ona ngikoo we wa devil worshipper. Na reke ngoria utigira ko mamenyeire. Horera. Utigira ko ndarama tondu wina muiko mutheri. Ndarama yakwa ri, heka na kahebu getagwo Santel. Ni gaku. Ni gaitu. Okay. Oh, sorry. Ni team, tugia ni teamwork. Leo ure. Karora ndarama iriku. Iria. Karaikarira. Tonyo bai handu moikuru ko iguru karakurutuka nayo. Ore ndathi kwa ndarama ri rakora ndarama ikarite ou. Ingonyoku. Na mundu ojeria ate wina thire wake we. Ndirenda hena ndarama yethe handu thutha waku. Na hau mwena wa no kiucio, no motho. Ni ukende andu. Ni ndu guthaka imambia. No ameona? Ni kanini. Kani ga Sunday school. Kau hota no ni wa muikore wena go. Oh, ko bia ndo mere ni abuka. Na tutihota damage. Papa cia njirire ati na wina thire wake. Ate? Wina thire wake. Wow. He kundu murari muthima wa papasi mubenje. Ni ndirege papasi ndamubenya. Ni na thire wake. He andu murari muthie. Masoka muiga munyandike o ha. Ni mahoya, ni mahoya. Oh. Murari gwetaga mahoya. Riu aje ati ulimutilia. Ulimutilia. Awa mutiria. Ati arahoya. Dia mutiria na uturare hamwe roho-ine ni tuguthie riu physically. Mahoya ni mau makohera bururi. Riu nigwa kunjira kai umwire ndandiririe. Na no ngie tukihora bururi. Athomire nginya Psalm 74 kwa mwaka mbiriria we ibuku ungigoka. Ay, murari wa Kameme TV tugithira mbere o wega gukuthini warekera na tabareti ingi ni ya Kwibarita na tukiri na Kenyanya ure ni muini ni muthaki wa nyimbo cia ngerekano guthekia andu na oho ni akiruta wira mwega muno gutaragiria ohoro wa nyumbere ragia kagira mama wa irimu kure mwena wa mukuru-ini nyiri tutikirikitie ni aguka gugitwira atiri ni ihingica iriku rakoranire nacio na nyumba ndroni ni marahingũria na igongona rirari ithaka riega muno makiria na tutanagithie na mbere nguririkani atiriri Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies ne thukuru wa kiriu na we mwena wa Murang'a town we kundu kwega kuhoreru ni gwa guthomera na mena library na lab cia kiriu na hostel cikiri okuo ihinda riri Edinburgh ni marandira intake iria iragithie na mbere thiini wa kothi tiganite cia diploma na kothi cia certificate na kothi nicio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, catering and accommodation, hospitality management, tourism, travel and business studies, journalism and media studies, business management, human resource management, electrical installation, hair dressing and beauty, kana cosmetology, fashion and interior design, animal health and crop production, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Nigetha wike kothi cia health sciences urabatara C plane. Nigetha wike kothi ici ingĩ grade ni ya C minus. Kothi cia certificate grade urabatara ya D plane. Nacio artisan courses ne D gucoka nathi. Fithi ne huthu na no urehe o kahora. Intake ici ne iragithie na mbere na umacerere kuria mwena wa Murang'a mang'ethanire na Murang'a University. Thimu ni 0711607607. Thimu ni 0711607607 na wakenda kumacerera ni kuria mwena wa Murang'a kung'ethanira na Murang'a University Edinburgh College Breaking Barriers na ndehoka kuririkania atiriri no tuike wa kwihotanira kimanjika kia besha thiini wa ikereka ria mbere negerie mundu ciringi 20,000 thaici tuko tukirengeria mundu ciringi 100,000 besha farifari tamaka ni njira huthu muno makiria taingira kuria thiini wa M-Pesa yaku hare happy bill ikira 4029393 tutwarane 4029393 account name nwagetio ndwikire jaza amount besha shiringi 100 ndugitume pay bill ni 4029393 twikira regi account name jaza shiringi ikira 100 na ugerie memwe meri matatu nigetha ukorwo ugikihotanira kimajika kiu kia besha koguo nayo wekio guo nigetha utuike wa kuinuka na besha ciaku tugethiete na mbere o wega tafadhali tiengeni ya Kwibarita guku thiini wa Kameme TV nanie nonsizi wangethe nyarari ya ruriri na tugethiete na mbere gakuririkania atiriri ona kwina moritu maingi ni kaba kwihokaga Ngai witu tondu ni mwihokeku
ikero-inĩ ciothe reke rĩrĩa mũndũ akũhũrĩra thimũ aiguage rwĩmbo rũrũ kaba kwĩhoka Ngai rwa Mwangi Zakayo rukamwĩkĩra hinya tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mũritũ na kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza tune yaku ũkũhũra *811 *46# ũkũhihinya *811 *46# o rĩngĩ *811 *46# wamũkĩra rwĩmbo rũu kaba kwĩhoka Ngai rwa Mwangi wa Zakayo reke tũigue thimũ yaku mũndũ ahũra araikigua gekĩrĩra atĩa nĩ twanaiga mwĩhoko kũrĩ andũ na andũ makarega gũtũteithia no rĩrĩa twanaiga mwĩhoko kũrĩ Ngai witũ nĩ aratuĩka ũteithio ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũrathiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũkahihinya *811 *46# njokera rĩngĩ *811 *46# ũkagĩa na rwĩmbo rũrũ rũgatuĩka rũgambi rwaku na wona warĩkia gwĩka ũndũ ũcio Jehova nake Ngai nĩ arĩkũrathimaga Wĩreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega no mũthĩ nĩ mũthenya wa Friday mũthĩ nĩ Kwibarita tũigaga Kinyanya atwĩra to relax ma stress tũige thĩ tondũ Jehova nĩ akoragwo atũbacĩrĩire nĩ tũgĩtiaga na tũgakinya na ũcamba tondũ tũrĩ arĩa arathime na Jehova nĩ atũrathimĩte tũgĩthiĩ na mbere Kinyanya nĩ wageithio no nĩ Pius Pianist Pius Pianist twarĩ nake haha mũthenya Friday ũrathirire makonyinithia me nĩ akũgeithia nĩ ndageithĩka nĩ kamwana kendagia mbembe harĩ ati bebe kana wari horo wa Pius kana gakũhinya kĩnanda cio akũhinya kĩnanda ona kena ũhiki njuma nĩ akũgeithia ta makandũ ũkona ũkwanĩrĩra mohiki mene TV-inĩ kũ akĩrĩ ũhiki agathi kũina kaĩ thĩna wĩkũ Ngai atĩrĩrĩ nĩ waka nyũmba no nyũmba ĩyo nĩ waka na challenges kana na moritũ maingĩ mũno makĩria he handũ ũrakinyĩte ũkaigua rĩu niĩ nĩ ngũtiga niĩ wĩra ũyũ mwathani nĩ ũritũ he mũrata wakwa wĩtagwo Wanyũike wa Mũgwe na ũngĩ wĩtagwo Tim Paul ngĩmera atĩrĩrĩ haha nĩ gũthira ndĩrathira stress nĩ cingĩhire mũno bathĩ ona mũndũ gwĩtwo Mũbenja nĩ mũira ngĩra Mũbenja gũkũ nĩ Mũbenja kĩũria thima kĩnja we ona wakoratuĩka rĩ nĩ ũrethwo ngĩmwĩra no rĩu nĩ ũkwanĩkwo rĩu we nĩ ũrĩire mbia ciene rĩu we ngĩmwĩra rĩu we anĩka ona he mũrata wakwa brother nyendete mũno nake nĩ mũira wĩtagwo Mr. Karangu akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra rĩu we baba we umenya wa kanyũmba tondũ marĩa makũrongoreire nĩ maingĩ ngĩmwĩra ni baba nĩ ngwĩka atĩa nĩ gwaka nyũmba na Ngai hamwe nani nĩ ngwĩka atĩa baba nĩ wanyũmĩrĩirie mũno tũtakarago kĩnjĩra akanyũmba Ngai nĩ agũgũteithia twathire ngĩthi kanitha-inĩ ĩngĩ ya Pastor Tim Paul twĩna my wife wife Wairimũ mimo nĩtukana na wairimũ wakwa gwa tũgĩthiĩ o kanitha-inĩ kwa Pastor Tim Paul harĩa Mũrang'a yani nĩ bara nene mũtirĩ mũraka na mũtireciria mahiga mekuma kũ nĩ hĩndĩ mũranja kĩeya rĩu nĩ gũnderire haha no tũinvolve Ngai ngĩthiĩ ngĩoya pastor akĩoya maguta tũkĩhoya kanitha tũkĩrĩra mũno ona nĩ arĩrire mũno ngĩmwĩra tiga kũrĩra rĩngĩ Ngai nĩ aigua mũtungatĩri Tim Paul Ngai akũrathime mũno tũgĩthiĩ tũgĩkĩhoya tũkĩanjĩrĩria igongona rĩu challenge ciũka ta ciathirathira no rĩu rĩ mission ya nyũmba ĩyo rĩ ndĩngĩarĩkire tiga nĩ Ngai amen rĩu nĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ yarĩkire na tũkĩhingũra Sunday ĩno ĩrathirire amen igongona rĩhanaga atĩa ndĩrarĩrĩega biũ Mũbenja kũwe Kwibarita ndĩ Mũbenja kana nĩwe tondũ niĩ ndona video ndonire tarĩ wore baritĩte Mũbenja twarĩtwo aingĩ twarĩrire na Wanyũike wa Mũgwe my wife no my wife nĩwe cameraman nĩwe nĩ ma nĩ ngatho nĩ acokerio ngatho nĩ arutaga wĩra mwega aroma ũguo nayo ũguo na mũrarĩkinya na hema twana hema kwaca njerũ biũ nĩ kwarĩ na gĩtoero nĩ mwarĩire twathĩnjĩte mbũri hau ona mbũri nĩ gũkomba twakombete nĩ mũrarĩhire twarĩhire thutha igongona okay no wega mwana ekũrehe thĩna mwena wa mbũri nĩ mwamũheire mbeca kana mbũri tũkamwĩra rĩu mũnene mbũri nĩ kĩrĩire tũkĩmũrengera mbũri ĩngĩ yarĩ hau akĩrega tũrenda yakwa iba hwaiti
Bana magicokire barari happy andu ni marihire na nike juga andu ni murutite wira mwega muno we wothe we destiny help that side amen God bless you so much kwa mihingurire wega muno na tugikamba tugikima ku rucio no ni marakoma ku mekuo Sunday hwaini ri igongona riria riari ku ikeno gitahanaga kwa sababu tuku igongona riria riari ku no ni matirikanite ni ma ne gwibarita by the way mati makomorire miaka mugwanja serious tukimagurira orire twanagirwo mutumia ha Kasarani etawo Josmas furniture nio matune kitanda kia goro muno muthuri gukionaire ha tukimagura matresi ihinda gicoka ngimeta hau thutha wa kamera ngimera komaji tongo muti wa gukomago ukai muthuri akoma mwena uyu mutumia akoma mwena uria na orire uyu ri ndukomagwo na iratu murego ni kuingira uri na iratu ti wega matariria ngira muthuri mundu ucio aikaraga naya murikaraga na kanyatha nyumba iyo bathe kanagira kirathimo kia ri angi ni wega na tukikimikira nginya nona ina nginya tile riu thina ni kuhe maheirwo muno riu turenda carpet ni uria no ni pastor pastor team ni we no aramihingura pastor team no wokire nginya mukianjia muthingi ni we tondu no wahoire muthingi no kuhingura no we daimono ciari hau ciari na hea akware koru mutungatari ndamwendire muno ni acingatire na ni arutite wira acieraga fire igathie ngona mwari haira mutumia mukururi ikangathia yathi nimekukomandi uende katika jina la Yesu ekarega nani ciathira finally tusikamia hapa tempo na kwari na andu aingi ni ngona yari itura riu gweci andu ni magegeaire ni wira ria andu itura riu kosa niega muno no nyombe gutiari mai twataga mai kuria kianda rui o mutungi ciringi twendi kugura moya ni yari ya ngiri 3 mai matheri abotike kundu mwagura kana mwagura mai rui atumia maguteithia mai meku ni ma o mutumia ta mai ri agatara drum tukamuria habia ciake agathie ona no ragikirie tire itura anake kumakenete muno tututiathire ya cio ru ni kuingira mangi tutaririe ru guria gwakire riu hau ni kuingira nyumba ucio ni mutumia mwene nyumba ni akihingura ni we nyina wa irimu ndi wana okathire ari uyu tondu no ndakiagira andu aria ucio mubenje wari MC igongona ria ringi ni ndanogete muno ngimwira riu ndeithia wira ni wakia wana ri ngari ene nyumba kwagira thank you this is God very nice icio ni tiles gitene wakiona kitwairwo giti kia gikiona giti mwana kacio tagwo Peter don home nyumba ni 3 bedroom kani ni 2 bedroom na sitting na bafu kioro kija kioro mathie ona kioro to magire kia muno ni murakire ginya kioro ni kia biti 30 ada matingihuria twatatu mutigai mahiga tondu ni ikangi mahiga by the way kundu ni makenetio ni Ngai ni na Ngai ni arutete wira nyumba ndungi akahatara kioro tondu andu moka gukihingura magandiko na ira ginya riko rikiri thiini riko na manyitana ni haria ndona ona ni kumukari twamukanirie atha kumuchumu no ukimukania niki ni uri athamiti kanua akire kamara kone koroma tiko kisi kone koroma ni muciĩ mwega na twana tuigana ni tuna na ni kuri andu makimarehire nginya cukuru no mama kigura uniform makiheo iratu by the way mundu wothe woi ni akite kaundu mama turu muringi piu Ngai amurathime amen murithia mahaire nginya thitima ya bluetooth yainagira iguru ate ya bluetooth nginagira cia bluetooth kana area wa thitima ciora ndingiamba kuhora etawa na mahairwo sora ya nja okay na makiheo thitima iho ina bluetooth girofu ina bluetooth ina jisiva itagwatia anu wewe uko wapi mimi sijui kuna drops zimekuja sasa ina bluetooth ile ina iguru ugekira na thimu okay tikinyete gwitu tiare hamurithi ni guciona na ni urutite wira mwega na ndo ningi waima hau ni rathire ningi ungi na handi ratura waima hau ni rathi na ikuru mawira ni maingi muno baithe ona tiga ni Kameme TV ndite muno na ndie ndagwikira ithiru na Kameme TV tunu ni ndimendete ona mai mamu ndiramenya ikarite hau mami andirie nguku nigetha arihe tu ni kugengete arihe decoder oi mugeithie endia nguku tucui aheana tondu tucui tutineka atia tucui tutigunyinya bei amathenga we mwana kwakwa ni kwehituka endia nigetha kuone na mai father ni cokagia muno wetagwo muthe jau na ikuru rathie gwika atia na ikuru turathie he mutumia murwaru cancer miaka 3
akarwara iru agatothoka akagĩa kĩronda ona wĩ hau ũrore tu ndũrarora maita merĩ nĩ kĩronda kĩũru mũno rĩu ningĩ Ngai aratũtũma na ikuru gũteithĩrĩria mũtumia ũcio nĩgetha ateithĩke na thaa ici thibitarĩ na nĩndĩraciria thaa ici nĩ athiĩte gũthĩnjwo tondũ andũ arĩa maratũnyitĩrĩire ngũciria nĩkuo kũu tũrĩ rĩu ningĩ na inyuĩ mana gũtuĩria maũndũ mũrorie ngakaga maũndũ mega tondũ Kameme no ikwanĩke live and direct kuma kumera wa DSL ari tondũ rĩrĩ nona rĩu ningĩ nĩ mwanya na kũrĩa ndĩ ũgeka kaũndũ ka gũtũma Ngai akũrathime ũcio nĩwe mũtumia nĩwe tũracugurĩkĩra thaa ici na twĩna ũngĩ bado twĩna atumia tatatũ kũu kwĩna mathĩna maingĩ mũno no nĩ tũrahoya Ngai athiĩ gũtuĩka destiny athiĩ na mbere gũtuĩka destiny helper tondũ ti ithuĩ tũreguna nĩ andũ acio magunĩke mũtumia ũyũ ena mĩaka 3 na nĩ mũgĩthi ena mĩaka 3 na mũrimũ ũcio rĩu Ngai arateithia kũu no kũrutirwo athĩnjwo aherio kũgũrũ ekĩrwo kwa plastic okay nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ arathĩnjĩrwo thibitarĩ iretwo baby iretwo atĩa nĩ agũtũririkania muziki na ũtũtiganĩirie ha thabarĩ ya rwĩmbo ũkinyĩtie ha thabarĩ ya rwĩmbo reke ciume na niĩ wĩra nĩ mũritũ wĩra wa gũthiĩ ũguo rĩ nĩ ũgiragia rĩngĩ coke studio no twĩrona na nyĩmbo ingĩ tũharĩrĩirie nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria kahinda gatarĩ coho iria itarĩ nginya ndunge nyĩmbo itarĩ ndunge no wĩna ingĩ ci studio wĩna ci recorded no rĩu DJ tũngĩaga kũina ndarĩ wĩra rĩu no nginya twĩna nĩgetha DJ Recinia ndakae kũhũta ti wega na DJ kĩrĩa DJ ũngĩ wĩta DJ Gas DJ Giant nĩ Giant nĩ kĩrimũ na gũtukania nĩ chiki asma combination na nĩ ndume namwe nĩ ndume na mori ũracia mũtukanio ũcio hana atĩa nĩ mwega hau hangĩtho nginya hagĩa maciaro geithia mafans marĩkũ maku mothe tondũ ũrona nĩ aingĩ mũno mũtambo-inĩ mũnjĩrie manjũke hana Ngai mũtumia ũcio hihi na tũgĩkĩrĩkĩrĩria rĩ ũcio ũrathĩnjwo kũgũrũ ti waku ndikũmũhutia handũ batiĩ bara nora mũiko ũcio nĩ ũgũka na ũkore mũtumia ũcio he ũteithio ũrakĩenda thĩinĩ wa ũteithio ndĩrabatara mwĩroreri mũciĩ ũcio wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ acio nĩ marabatara tũrĩtwo bata tũkagĩa hakiri nĩkĩ ũrethwa nĩ Ngai tondũ rĩu rĩ nyũmba ĩyo maikarĩte rĩ nĩona gatura kau ũrĩa kahana na ndarĩ gwake egwa sister yake na sister yake nake no mũrwaru ũyũ rĩu ikarĩte haha sister yake no mũrwaru rĩu ndamera ndingĩhota kũmateithia othe nyambe ndinene na mũtumia ũyũ mũrwaru rĩu Ngai agĩteithia mũtumia ũcio rĩ ũratuona mbia rĩ tũmwethere kanyũmba kega rĩ aikarage ho rĩ rĩtwa rĩa Ngai no rĩkũgocwo na mũndũ angĩenda gũkirĩria kana gũteithĩrĩria rĩ nĩ angĩgũkinyĩra atĩa namba yakwa kana yake yaku na Facebook rĩ na kana mtandaoni andũ tondũ marafuatĩra arĩa matatũĩ ĩni marafuatĩra rũgano rũrũ atĩa ũgũthiĩ mwena wa Facebook wethe Kinyanya nĩ ũkũfall na wa fall nĩ rĩkwĩraga nĩ ndaingĩra live nona na kwa mwena wa YouTube rĩ nĩ tũtiambĩtie gwĩkena no nĩ tũgũikia nĩ ũgũfollow no rĩu maũndũ mau nĩgetha ũhote kũnyita wega rĩ namba ya thimũ nĩyo ĩteithagia mũno tondũ ona wanyita namba ya thimũ nĩ ũkĩhũrĩra ũkĩnjĩre ũrĩa ũgũkĩenda na ikuru nĩkuo tũrĩ ona tũima haha Ngai agũteithia tũgũcoka na ikuru tondũ no nginya tũtigĩrĩre nĩ athĩnjwo tũhe ũndũ nyĩraga andũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhokeka na kwaga tamaa tondũ mbeca ciene gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra ũtarĩ mwĩhokeku na Ngai akũrathime Ngai ũrona wateithia mũndũ nĩ njĩraga Ngai nĩwe ũkũndeithia tondũ niĩ ndihokaga my mom ndihokaga my father ndihokaga andũ aitũ ndihokaga Ngai nake Ngai agakũrathima na andũ arĩa mũgũgĩteithania tondũ heana namba ĩngĩ no nĩ waheana heana namba kaĩ tũrĩkirie 0724580845 njĩta Kinyanya ke njokere kahora nĩ ũndũ wa ciari arĩa matanyitaga na ihenya namba 0724518845 na njĩtagwo rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Steve Njihia Njaũ heana na Gĩkũyũ nĩ rariganĩrwo Kĩbũgũ nĩ Kĩbũgũ 7 2 4 5 1 8 8 4 gũkũ gwa Kameme na ndarekerwo nĩ mũro video ranyandĩkĩra kanjĩra hospital ni PGH Annex Nakuru hindi akwĩra thank you tamera ũguo werwo PGH Annex Nakuru PGH Annex Nakuru harĩ ũgũgĩthi na mwena wa Morline ũgũtonyera hau ũguo tũgĩthiĩte na mbere o wega nĩ ũgũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ no cokie ngatho mũno gĩtũmi kĩa njĩtwo gũkũ gwa Kameme nĩ ndũgũcokeria ngatho mwĩroreri na niĩ nĩ maũndũ ma Ngai ũtirabanganĩte na kanitha
nä kä å ndå kä a Ngai nä gwä ko nä guo ndä nderondoria muni mwena å rä a thengio gå kå rä gwa Kameme na gä rä ka må no mwäroreri we wothe å nyendete mafans må no må no a mwena wa Facebook Ngai amå rathime må no a mwena wa YouTube God bless you njoke ngeithie my wife na twana twakwa ndamenya mandorete å na mami na baba mendanĩte ũũ baba ena mĩaka 83 amen netaga mami kwana javiti ni wega na sister gakwa getagwo Sera na my brother wetagwo Peter inyuothe my cousin and my sister wetagwo Monica God bless you so much inyuothe na ngeithie ruma timu itu ya mawĩra marĩa tũrutaga hawa Cira kũrĩa Naikuru na andũ othe a Naikuru arĩa manyendete na andũ a Naivasha marũgamĩrĩrwo nĩ ithe wa Kanji othe na andũ a diaspora rĩ nĩ ndĩrona me gũkũ thĩinĩ mũno andũ a Doha Qatar andũ a Dubai andũ a USA rĩ to marũgamĩrĩrwo nĩ terĩ othe mekuo koguo ona nja wa itoka cia Kenya inyuothe mũĩ bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ kĩmũndũ ta niĩ gĩtagwo Kinyanya geithĩka tondũ nĩ ndona nĩ kũririkana nĩ tũrĩa tũrĩ maũndũ nĩ maingĩ arabu kamera ĩno ndorete rĩ tũmaga mũndũ rĩmwe atharũke rĩu tũno nginya ũroria maitho harĩa roria maitho haha wĩonere maũndũ mega koguo no nginya constrict koguo Ngai akũrathime mũno we ũnyendete tũthiĩ na mbere gũ support maũndũ marĩa twĩna mo twarĩkia mũtumia ũcio wa thibitarĩ twĩna ũngĩ nake twĩ girigiri no ithuĩ etereire maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie na nĩ tũĩ Ngai nowe gũthiĩ na mbere akĩrutaga wĩra wake nĩ inyuothe mafans a Kameme TV God bless you so much na mũthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Facebook gũfollow kũrĩa mwena wa YouTube gũsubscribe Twitter maũndũ mothe makorwo me mega na gũkũ ngwĩraga Kameme TV nĩ okire gũtũhonokia ithuĩ comedian na ithuĩ aini na ithuĩ ahunjia na amemerekia wala DJ akũthakĩra rwĩmbo rũrĩkũ tũkĩrĩkia DJ ngwenda gũthakĩra rwĩmbo rũrĩa rwagwo atĩrĩrĩ rwakwa kana rwene rwaku kana rwene rwakwa rwaku kana rwene kana thure cierĩ herbo mami twendete mũno rugaga atĩrĩrĩ Ngai nginyĩria irathimo ciakwa ndĩgarĩke nacio kĩrĩu nĩ rwakwa rũu ndwĩrĩtagwo kĩrĩu ũndũĩrĩre njonorithiria thũ ciakwa kĩrĩu tũgũtirĩ mũndũ tarĩ thũ Ngai ndathima kĩrĩu na nĩkĩo ona twageria gwakĩra mũndũ